Rĩa kerĩ kĩambĩrĩria no ririkane ndĩna mbeca kũrĩa mwena wa star 272 star 1 hash. Rĩ mbeca maica ciringi 10,000 rũcinĩ rũrũ rwega, amũkĩra ciringi 10,000 star 272 star 1 hash. BCLB number nĩ 199, mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Niĩ nĩ tũrĩ karĩko na Ngai. Mũkirikanĩra andũ na Ngai wendericũkagwo ũndũ ndanata mũndũ wa thĩ wende mwĩhokeku agĩkirikanĩra na Musa ndamũconorire tondũ rĩrĩa rĩothe amũbatara nĩamuonekagĩra kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige waririkana kĩrĩkanĩro gĩaku na Elija Jezebeli akĩhumbwo nĩ njono wacina igongona ningĩ waririkana Danieli gwĩ kĩrĩkanĩro nĩ watũmire Dario amenye we wĩ Ngai wa ma kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige. Mwarĩkanĩra na Iburahĩmu nĩũkamũrathima athiĩ kũruta mwana igongona kĩmuonia ndũrũme Ngai ona nĩthiĩte igongona-inĩ na ndirĩ ndũrũme no ndirĩ na kĩeha nĩ kũmenya ĩkĩrĩkanĩro kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige hingo ya mbura yoirire nowe ndamakaga aririkana nĩ wamwĩrire nĩũkamũhonokia mwarĩkanĩra mwĩna mũrũgua honokia kĩrĩndĩ mũtharaba-inĩ ruo rwaingĩha yũkanaimakania kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige. Ngai kĩrĩkanĩro na Ngai na ndũgaconoka arĩa menakĩo matikoragwo na guoya na kĩeha nĩkĩo nginyũkagia ndĩna hinya nĩndaririkana irĩkanĩro ciakwa na Ngai Ngai ũhoro nĩ ũrũme kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige. Ĩĩ nĩ tũrĩ kĩrĩko nawe Ngai ndũkanandige nĩ ũndutĩte kũraihu mũno makĩria ũngĩkandiga rĩ ngamatarĩrie ndĩmere nĩ wanjoete. Ũngĩkeheria guoko gwaku igũrũ rĩakwa rĩ ngamera nũ wandathimĩte. Ũngĩtweherera mawĩra-inĩ maya rĩ tũngiuga nũ watũikarĩirie itĩ-inĩ icio korwo ti we. Na tondũ nĩ tũrĩ karĩko nawe Ngai ndũkanatũtige ndũkanarĩkie na ithuĩ ndũkanatũmene ta ũrĩa wamenire Saũlũ. Kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ ndũka A very good morning. Nĩ warahũkire mwana witũ ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ wĩharĩirie gũthiĩ wĩra kana wĩ wĩra-inĩ already kũrĩa guothe ũkĩrĩ Ngai witũ arokũrathima arogũkinyĩria irathimo ciake iria itaimagwo thutha nĩ maithori. Ningĩ waririkana Danieli. Arahũka na warahũre mũrataguo kũrĩa kwa 2989. Nĩ watũmire Dario. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ, mwana witũ, ndũkage kwĩra Ngai kaũndũ. Ĩra Ngai kaũndũ. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin. Ndaikagia mahoya handũ akamate, nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Niĩ ũguo nĩguo ndĩmũĩ. Agĩtwo Nisi, agĩtwo Njire, agĩtwo Ebeneza, Ebenezeri, agĩtwo marĩtwa marĩa anaheo nĩ arĩa marĩ mbere itũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ndĩmwĩtaga o kiugo kĩmwe, we wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Na nĩ ngwenda kũmĩrĩria ngoro ya mũndũ wothe ũranjigua, wĩ ũhoete mĩaka mĩingĩ, wĩ ũhoete mĩaka mĩingĩ na Ngai akaga gũka. Rĩu ũmũthĩ na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rika kũhoya na nĩ egũkũigua. Rĩu rika maru-inĩ o rĩngĩ na Ngai witũ nĩ egũkũigua, tondũ ndarĩaga kũigua wake kũna. Ekĩrĩkanĩro. Ũmũthĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno makĩria. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda kũmĩrĩria ngoro ciothe irĩ rungu rwa mũgambo wakwa, na ngũmũmĩrĩria na kiugo twanathoma mũno mũno makĩria. Ngũmũmĩrĩria na kiugo gĩ thĩinĩ wa Mika 7 mũhari wa 8. Aha, Mika 7 mũhari wa 8, kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, thũ citũ rĩ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũkenerera, ithuĩ nĩ tũgwĩte no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ, twĩ nduma-inĩ no Mwathani nĩ egũtũhe ũtheri. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Atĩ nacio thũ citũ itirĩ na gĩtũmi, tondũ ũrĩa ũtũnyitĩte nĩ atuaga nduma ũtheri. Ũrĩa ũtũnyitĩte nĩ atuaga kwaga wĩra agatũma mũndũ agĩe na wĩra wake. Ũrĩa wĩ mwena witũ nĩ atũmaga mũndũ ũtarĩ atuĩke mũheani. Nacio thũ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera, ithuĩ nĩ tũgwĩte no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ, twĩ nduma-inĩ no Mwathani nĩ egũtũhe ũtheri. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, reke ngũmĩrĩrie we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, na ngũmĩrĩrie we ũrathikĩrĩria, atĩ thũ cia muoyo waku itirĩ na gĩtũmi gĩa gũkena. Ya okorwo nĩ biacara yaku ũrahingire, thũ ciaku itirĩ na gĩtũmi gĩa gũkena. Nĩ kĩhingo kĩrathirire, itirĩ na gĩtũmi gĩa gũkena. Na mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa Mika 7, and especially verse 8, in other words, augaga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai wakwa nĩ acenjagia situations anytime, any given time. Ngai witũ nĩ acenjagia situation. Ngai witũ nĩwe ũtũmaga kũrĩa Samaria kũgĩe ng'aragu, marĩe nginya ciana, na mũthenya wa rũciũ marĩe mũtu ũrĩa mwega. Thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũkena. Ndagĩka oro yothe Ngai nĩ acenjagia maũndũ. Ngai nĩwe ũtũmaga kwa Lazaro kũgĩe macakaya, no thũ ciao rĩ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũkena, tondũ nowe ũthiaga na akariũkania kũu. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Thũ cia Batimayo wa Timayo itirĩ na gĩtũmi gĩa gũkena. Ndagĩka ĩmwe nĩ gĩtumumu, no ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ kuona arona. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Mwandĩki wa maandĩko maya augaga atĩrĩrĩ, situation ĩno ndĩ, it is not permanent. Haha ndihũrĩrĩirwo mũcumarĩ. Thũ cia muoyo wakwa, kĩiguei, na nĩ ngwenda warĩrie thũ cia muoyo waku. Ona ndikwenda ũciarĩrie ta cirĩ andũ, warĩrie situation icio, ũciĩre, thikĩrĩria, mwĩrĩ ũyũ wakwa mũrwaru ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũngenerera, tondũ Ngai wakwa nĩwe ũgĩthekanagia mahĩndĩ. Ngai wakwa nĩwe ũthiaga gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ marĩa momũ, akamacũthĩrĩria ũguo, akamatha magĩe muoyo na makagĩa muoyo rĩngĩ. Thũ ciakwa rĩ, mũtigĩrĩ na gĩtũmi gĩa kũngenerera. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ ngwenda warĩrie thĩna, nĩ ngwenda warĩrie wagi, ũwĩre mũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũngenerera, tondũ Ngai wakwa nĩ ũrĩa ũthiaga agakora arutwo ake maraire ũtukũ mũgima matarĩ maranyitia kĩndũ, akamatua kuya thamaki nyingĩ makaremwo nĩ gũcikua, magetana moke mateithio, oro nginyagia neti yao yende gũtuĩka, tondũ Ngai witũ nĩ acenjagia situation any given time. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Mwandĩki wa Mika 7 na mũhari wa 8 ararĩria thũ ciake, agatiĩra ciĩra atĩrĩrĩ, thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũthekerera, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũgwĩte no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ. Gĩtũmi, ũhoro witũ wa gũkĩra ndũra depend na ability itũ, ĩra depend na ability ya Ngai ya gũtũkĩria. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Hau tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hinya wa maitho maku no ũtũrore ũtũnyarare. Hinya wa maitho maku no ũtũrore ũtũhũthie. Hinya wa maitho maku no ũtũrore wĩcire tũgũtũra hau. No nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, mwana witũ tiga gũtuona, ona Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtheka. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ ngwenda marĩrie thũ cia mwĩrĩ wa muoyo waku. Nĩ ndakwĩra thũ cia muoyo waku to nginya akorwo nĩ mũndũ. Aca, aca, no ĩkorwo nĩ situation ĩno ĩrokaga o rũcinĩ o rũcinĩ gũkũnyũrũria. Nĩ ngwenda ũmĩarĩrie, nĩ ngwenda warĩrie thĩna ũcio. Ndũrĩ na gĩtũmi kĩa gũthekerera, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa, niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ndungataga, niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo, nowe wĩ kuo na nĩwe ũtũraga tene na tene. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũcio nĩwe woyaga mũthĩni akamũikarĩria akarĩanĩra na nene. Githĩ ti Ngai ũcio tũmanaga akoria nũ ũtigarĩte, akerwo harĩ kĩonje kĩmwe gĩtigarĩte kĩa nyũmba ng'ania, akamwĩra ũka, makarĩanĩra na nene. Thũ cia muoyo wakwa, arĩrie thũ cia muoyo waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ihũrwo nĩ roho wa Mwathani, warĩrie situation icio ciĩtuĩte thũ cia muoyo waku, ũciĩre mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũthekerera, mũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũnjarĩrĩria, mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma ndũre haha, tondũ onokorwo nĩ ngwĩte niĩ nĩ njũĩ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Mwana witũ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Mwana witũ Ngai nĩ aheanaga ũtugi ũngĩ, ũtugi ũngĩ. Mwana witũ Samson ararĩria thũ ciake, mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtheka. Nĩ mwangũra maitho ndirona, ona njuĩrĩ yakwa nĩ mwamĩtinia, no Ngai nĩwe ũmeragia njuĩrĩ ĩno rĩngĩ, na koguo mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũthekerera. Maandĩko maigaga nake akĩũraga andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa oragire rĩrĩa arĩ na hinya na maitho. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ayubu, arĩria thũ ciaku ũciĩre atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ niĩ ũyũ, ndĩrarĩ na indo nyingĩ mũno makĩria, no nĩ irarekire gũthiĩ, no no ngwenda ndĩmwĩre mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtheka, amu Ngai oka ekũnjokeria kĩndũ na kĩngĩ, na nĩ ekũhe arĩa athaka. He will give me beautiful daughters gũkĩra arĩa arahete mbere. Kĩrĩkanĩro kiugaga na gũtirĩ airĩtu marĩ athaka bũrũri-inĩ ũcio gũkĩra arĩa Ayubu aheirwo thutha ũcio. Thũ citũ mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtheka, mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũkũngũiya. Ngai witũ arĩ o muoyo, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, Ngai witũ nĩwe ũcenjagia maũndũ, Ngai witũ nĩ atuaga mũthĩni mũheani, Ngai witũ nĩ atuaga kamwana ka rũru mũthamaki. Acenjagia ndagĩka o yothe hĩndĩ ciothe. Uga amini. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, you do not have a reason, mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũthekerera. Nĩ ma no ngorwo ndĩ nduma-inĩ, no Mwathani nĩ akũhe thayũ. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩ nduma-inĩ ya mũrimũ wa cancer. Ngai witũ nĩ akũrehe ũtheri. Nĩ kũrĩ na mũndũ wathiĩ thibitarĩ kũrora mwana wao, kũrora mũndũ wao, ona kwĩna andũ marathikĩrĩria ũmũthĩ magĩthiĩ thibitarĩ. Nĩ ngwenda ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga ũtheri. Kiugo gĩake nĩkĩo kĩa mũthia. We aiga tũgĩe nĩ tũgĩaga, aiga tũtonge nĩ tũtongaga, aiga twĩrathimĩrwo nĩ twĩrathimagĩrwo twĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Rĩtwa rĩake rĩrogĩtũra rĩgocagwo, nako kanua gakwa ngĩgatua karagia ũhoro wake mwega, nake arutage mawĩra makwa, tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai ũiguaga na agacokia mahoya. Ciendete wega thaa 11 gũkũ arĩ kwa Inoro, rũcinĩ tũgĩthererũka. Rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura, mwarĩ wa Nyũtũ. Rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩarĩria situation ciothe, tũciĩre itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera, itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtheka nĩ ũndũ witũ. Ithuĩ twĩtanĩtio na Ngai, twĩtanĩtio na rĩtwa rĩtarĩ rĩorwo nĩ hinya, twĩtanĩtio na hinya mũnene ũũ atĩ ũhoti wa rĩtwa rĩu nĩ rĩtũmaga andũ macoke muoyo, ũhoti wa rĩtwa rĩu nĩ rĩohoraga andũ ũkombo-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokĩgocwo. Nĩ thaa 11 mwana witũ tũrũgie ithaa ngetĩka mwakarura mwarĩ wa nyeto. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mĩaka 22 ti ihinda inini hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire ndigiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ĩkũraga. Tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene. Heria thũnũ haha na mbere. Ũrabanya gĩkora gĩthũnũ ehe. Na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM at 22. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ngai nĩorũmĩtie makinya maitũ. Andũ Tha cia Ngai maitũ kinyagĩra, agatũrũmithia magũrũ wega. Ngai nĩũrũmĩtie makinya maitũ, twanateithirwo kamana tũtigwe, ona rĩrĩa twainĩkanĩtio tũgwe, na githĩ toe watũire rĩngĩ. Ĩndĩ twanahĩngwo na tũtirĩ twagwa, watũnyitĩrĩire na ũtugi waku. Hĩndĩ ĩrĩa twatumanĩirwo nĩ nduma, watũtuĩkĩire riũa rĩa wega. Ĩndĩ twanahĩngwo na tũtirĩ twagwa, watũnyitĩrĩire na ũtugi waku. Hĩndĩ ĩrĩa twatumanĩirwo nĩ nduma, watũtuĩkĩire riũa rĩa wega. Ngai nĩũrũmĩtie makinya maitũ, twanateithirwo kamana tũtigwe, ona rĩrĩa twainĩkanĩtio tũgwe, na githĩ toe watũire rĩngĩ. Na tondũ ndogo ĩtũ nawe Ngai ĩhana ta ya Jesũ na rĩa kũre, ndahĩngwo ndũgamagia igũrũ wega, makĩria wogoka nyonie tha ciaku, na ndũkareke niĩ mangaconoka, tondũ niĩ nawe ma tũtikoimanwo. Ngai nĩũrũmĩtie makinya maitũ, twanateithirwo kamana tũtigwe, ona rĩrĩa twainĩkanĩtio tũgwe, na githĩ toe watũire rĩngĩ. Nĩ kũrĩ werũ wanatũhĩtũkĩria, na noguo werũ ũrĩa wakuĩrĩire angĩ. Watũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩũtumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ. Nĩ kũrĩ werũ wanatũhĩtũkĩria, na noguo werũ ũrĩa wakuĩrĩire angĩ. Watũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩũtumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ. Ngai nĩũrũmĩtie makinya maitũ, twanateithirwo kamana tũtigwe, ona rĩrĩa twainĩkanĩtio tũgwe, na githĩ toe watũire rĩngĩ. Ngai nĩũrũmĩtie makinya maitũ, twanateithirwo kamana tũtigwe, ona rĩrĩa twainĩkanĩtio tũgwe, na githĩ toe watũire rĩngĩ. Asante sana rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwĩmbo rwega mũno makĩria, Mary Lincoln na mũndũ ũgwĩtwo Charles King'ori. Andũ erĩ nĩ manyitaga thabarĩ, ũmwe akahĩngwo no ũrĩa ũngĩ agathiĩ oro wega, na ti kuga atĩ ũmwe nĩ hihi nĩ angĩkĩmenyerire mũno mũno makĩria emenyerera, aca, no no tha cia Ngai itũmaga ũmwe agathiĩ wega no ũyũ ũngĩ akahĩngwo. Rĩtwa rĩake rĩrogĩtũra rĩgocagwo mĩndĩ oro gwata mĩndĩ. Njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, tabarĩra nĩ thererũka rũcinĩ rũrũ rwega, ithaa nĩ rĩa kerĩ kumagia ndagĩka ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa thinajara cia rũcinĩ. Tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai witũ. Ririkana no njarĩrie kũhĩtũkĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 200 720, 0722 200 720, ona kana 0735 989 989. Wona wahũra namba ĩyo nĩ gũkorwo ngĩmĩamũkĩra kahinda gatarĩ kũraya, na ngũririkanie atĩ gũkũ gwathererũka twĩna mbeca ciringi 10,000 tũgũkorwo tũkũnengereria wona wetĩkĩra kũhihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ta imagine rũcinĩ rũrũ rwega wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10,000 ũrĩ o gĩtanda-inĩ, angĩkorwo ndũrĩ ũrokĩra, wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ wĩra, you know, o harĩa hothe ũkĩrĩ, wetĩkĩra kũhihinya star 272 star 1 hash. Na ngwĩraga nĩ tũhĩtũkĩtie nĩ BCLB, BCLB number nĩ 199, mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Good morning Inoro. Wakarura wa Nyũtũ. Ũyũ haha. Iyo ndirĩ na kaũru na njĩtagwo Peter Gĩthĩna ndĩ haha Country Bus nĩ ndokire kama kawaida ĩ. Ĩĩ. Njaraũra James Patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Maina wa magũrũ arĩ mwĩki. Ĩĩ. Ndigango wa famu kwarĩ Kĩrĩnyaga na njamba wa makutano na mwarimũ Njago nĩ othe maikare haha Inooro-inĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante sana. Hurira thimu 0722 200 720 0722 200 720 nĩngũkorwo ngĩmĩamũkĩra wega ta wega. Arahũra Shosho Paris na Dr. Wakang'ara etagwo Kanyi the Dancer. Niĩ ndĩmwĩtaga Ngai Kĩhoti, Ngai mũigua tha, Mama Jimu kuma South B Imenti Laikipia. Good morning Inoro. Wakauga Ũyũ haha wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno mũno makĩria. Hatirĩ nganja ũrageithio no wa mũna mwana Kĩrĩnyaga kaunti. Njarahũrĩra Patron mũndũ wa Kang'ara nĩwe chairman wa Jubilee wa Kĩrĩnyaga. Maiko tinda komaga ndagĩka no thikire mũtambo ũyũ. Nĩguo. Wa Kamano wa Kĩrere Njaũ wa Kagira. Andũ nĩkĩ mũtambo ũyũ na njamba ĩgĩtagwo ya Rumani mwana wa Kĩrĩnyaga rĩ. Mwarimũ wa cira Hadithi Maroni yake nditaire mwana wa Baricũ rĩ. Nĩguo. Matinde mũtambo-inĩ ũcio matikogomore. Ĩĩ. Na njamba ĩgĩtagwo Kĩũki Businessman akorwo mwana wa Kĩbũrũ. Othe mathikĩ mũtambo ũyũ nĩ wa mũno mũno. Very nice. Thank you so much. Asante sana. Tukarahura andũ erĩ kana atatũ ithaa-inĩ rĩrĩ na ndeto nĩ gũkorwo ĩ njega mũno makĩria. Hello, I am Stephen Kago. Niko Kairo, salimia Madam Mary akiwa Amani Estate. Thank you mũno mũno makĩria. Waithaka chairman boda boda ndũnyũ njerũ. Onawe nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Good morning Inoro. Good morning. Morning. Ehe. Yokuo. Mwana witũ haya ĩyo nĩ yagĩthiĩ guo nĩ gũkorwo ngĩamũkĩra thimũ ingĩ igĩrĩ kana ithatũ na ndeto ĩgakorwo ĩ ndeto njega mũno makĩria. Njarahũrĩra Patron mũrĩithi wa Kang'ara na macambĩki nĩ wa mũna wa mũna kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Good morning Inoro. Jambo jambo wa Karura. Jambo jambo. Ũcio akĩrĩra engineer. Ehe. Ũkũ nĩ thayũ mũtheri. Ehe. Ona ndĩrakĩigua nawe ũkĩrire na mayũ mothe. Nĩ Ngai, nĩ Monday no Atĩ nginya tũ recharge. Nĩ Monday ũkĩrire na mayũ mothe ma weekend. Kũngĩgakinya Friday. Nake mwathani akũnyitĩrĩra biũ. Amen, amen. Akũhumba riri nĩkĩo gĩtũmĩte tũrehe ũguo rĩu atwara tũigananĩte. Amen. Reke njikie andũ aya kuo. Maikie. Gĩthĩna ndakĩmũigua. Ehe. Njamba ma makutano wa mũndũ gwĩtwo Waithaka chairman rĩ. Na Ndirango wa Bamukono wa Kamanũ rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Gĩtawara Magogo mena Jecira Papa rĩ. Matigacenjie mũtambo ũcio wa Inoro. Asante. Nawe ũgĩe na thayũ mũthenya ũmũthĩ na ũngeithĩrie cio. Amen. Kabisa. Thank you so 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 much. Asante sana muthikiriria wakwa kuria guothe ukiri thiini na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. No tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra thimũ yaku no kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Philip Kang'ara kuma county government ya Kirinyaga nĩ ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Good morning wa Karura. Nĩ Ndirango wa Farm Kosagana arahũra Patron James mũrĩithi wa Kang'ara na maina wa magũrũ e mwĩki thakĩra rwaro rwa ihiga rwa Miriam wa Mũthũngũ nĩ ngũgũthakĩra. Kariũki Mũcobi wa Gathambi Kirinyaga kwa njĩra wa Karura ndĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria nĩ watũhunjĩria wega ngauga ngumo na ngatho kũrĩ Ngai witũ. Happy thererũka Monday wa Karura. Ngai wakwa nĩ Jehova Rafa. Geithia Professor Paul Mwangi Kivisho etagwo Mzee Mwangi Jogo. Thengi mũno makĩria. Serafina Kinyanjui ũkanjĩra hai wa Karura ndĩ mĩtambo-inĩ na aikari othe a kũrĩa mwena wa Nderugo ward mageithĩke na mageithĩkĩre oho. Thengi mũno makĩria. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Rachel Njenga kuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad ũranjĩra onawe rĩ nĩ warahũkĩte wega ta wega nĩ ngatho mũno makĩria. Ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Mwaniki wa Hana salimika sana. Serafina Kinyanjui geithĩka na Irene Kariva geithĩka mũno makĩria. Ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka oro 15 mathaa kĩmenyithio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Yes, atarĩ nganja nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana. Rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ o kũrĩa request-inĩ yaku ĩrĩa wakorwo ũkĩnjĩtia, na ũririkane tũrakũngũĩra mĩaka 22. Ĩgithĩ ti Ngai ũtwĩkĩte wega? Ĩgithĩ ti Ngai ũtũkinyĩirie haha? Ĩgithĩ ti ũtugi wa Ngai witũ? Tũkamwĩta Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Rwaro rwa ihiga, Miriam wa Mũthũngũ, karibu sana. Kũnjegera ngatho wake na mĩromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ wĩriũrũrĩte ũkahotana, ĩguoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kĩhiga kĩa werũ kĩimire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kahũthĩka ĩ, maũndũ mega no nginya mekĩrĩke. Mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ndeithia kũiguage na njathĩkage, nawe ũkĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ, ũkĩrekage gwĩka gũgĩtĩka. Mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire, ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwetereire, tondũ wĩhokwo nĩ wĩhokekaga, wakumbatũrĩra tha nĩ ndoigania. Mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kũndoreria tũra ũndoranĩirie, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, ũnyũmĩrĩrie ngiragia maithori, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, ũndangĩkĩri tũra ũndeithagia, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, ndũgamaye tu, ndũgamaye tu, kũgucagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia wa kũrĩa Asante. Rwĩmbo rwĩtagwo rwaro rwa ihiga Miriam wa Mũthũngũ, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwatũkinyire wega ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 21. Tũra ũnyitĩrĩire, tũra ũhandĩte gwaku nĩgetha nani ngakũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Rwatũkinyirie wega thaa 11 na ndagĩka 21. Ciringi 10,000 mwana witũ nĩ igwetereire gũkũ kwa Inooro rũcinĩ twĩgĩthererũka. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũbuata mawatho na mĩtaratara, na angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gwathĩka, wetĩkĩra tuĩte ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ icere mũciĩ gwaku na njĩra ya kũhihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona wahihinya namba icio, nĩ gũkorwo gĩgũtwara kũrĩa kwa Mpesa, wĩkĩre pin yaku. Wona wekĩra pin yaku, ciringi 10,000 ũkorwo atĩ we nĩwe gũkorwo ũkĩinũka nacio rũcinĩ rũrũ rwega. Na ũririkane atĩ ciringi icio 10,000 gũtirĩ mũndũ cigĩirwo oro tiga we nĩ ũhihinya harĩ ha star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. BCLB number nĩ 199, mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ mĩthako ĩno rĩmwe na rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩkuĩra mũndũ meciria, na koguo ngakwĩra ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Good morning wa Karura, ngeithiria patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HAC OGW na Dr. Paul Mwangi Kebisho, etagwo wa Kamano wa Kĩrere. Thengio mũno makĩria wa Kamano wa Kĩrere. Nĩ njũĩ twĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ ikereka-inĩ rĩrĩ, ndagĩka itarĩ nĩ nyingĩ mũno, no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue igũrũ ũrĩa rĩraiga igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũmwe njũĩ itarĩ na nganja nĩ atĩ Ngai witũ ndarĩ ara metha gũkaga mũndũ ũngĩhota gũkĩria, na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arĩ ona kiugo gĩaku. We ũtarĩ ũraigua kiugo gĩaku, angĩkorwo ndũrĩ ũraigua kiugo gĩaku, nĩ njũĩ hatarĩ na nganja ũkĩrire wakia redio yaku Inooro na mũno makĩria thererũka, nake Ngai ndegũgũtiga ũtheri. No arĩarĩria ngoro yaku, no arĩarĩria situation yaku, na koguo ndũgakue ngoro. Angĩkorwo ekũhũthĩra rwĩmbo, no akũhũthĩra rwĩmbo nĩgetha akwarĩrie. Angĩkorwo ekũhũthĩra mũtungatĩri, angĩkorwo ekũhũthĩra o kĩrĩa gĩothe angĩhũthĩra, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ no nginya kwaria na ngoro yaku, na koguo ndũgagĩcenjie mĩtambo kũrĩa mwena wa Facebook, no ngũcera nĩgetha menye nũ nao ũkinyĩte mwena ũcio. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Grace Mũkuhĩ oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Roda mwene nduma nĩ mũrata wakwa. Mabangaga mibango yao ndumaine. Asante. Mwene nduma ĩyo nĩ mũrata wakwa, mabangagĩra ũru nduma-inĩ matekũmenya atĩ ti itherũ kũna, ti itherũ kũna, wĩonaga kũndũ guothe hĩndĩ ciothe, na ndarabatara kwĩrwo ũndũ nĩ mũndũ tondũ nĩ mũrata witũ. Ũkĩroka wĩra no wega ngũririkanie mwene nduma nĩ mũrata waku, ona korwo magũbangĩra nduma-inĩ mwana witũ ndũrabatara gwĩtigĩra, amarũa nacio marũaga naniĩ. Ndwarona hinya itarĩ ndaĩtĩria, ndwara na hinya ũrĩa Ngai ombire, arĩa mabangagĩra ũru nduma-inĩ mwene ndume one mũrata wakwa. Na nĩkĩo itetigagĩra tondũ mwene nduma ĩyo nĩ mũrata wakwa, na mwene nduma ĩyo akoragwo kũndũ guothe hĩndĩ ciothe mathaa mothe, aiguaga kĩrĩa gĩothe kĩracirwo gĩ ũtheri-inĩ kana kĩ nduma-inĩ. Bata niĩ no kwĩnyitithania nake, bata niĩ no kũmwenda, bata niĩ no kũmũtwĩra hĩro rĩakwa rĩa hakuhĩ, nake nĩ arĩndoragĩra maũndũ marĩa me nduma-inĩ. Ĩ narĩ korwo ũmũthĩ Ngai akũrorera macio maracirwo nduma-inĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ĩ narĩ korwo Ngai aharagania mĩbango yacio maikarĩte thĩ, amaharaganie na njĩra mũgwanja, acio marabanga kũgwa gwaku, acio marabanga gwĩka maũndũ moru, nĩ tondũ mwene ndume ĩyo Mamenya mwene ndume nĩ mũrata wakwa, ndaithagondo arĩa mabangagĩra ũru nduma-inĩ nĩ maigwo. Mamenya mwene ndume nĩ mũrata wakwa, ndaithagondo. Asante. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 30 gũkũ arĩ kwa Inoro rũcinĩ tũgĩthererũka, twatigaria ndagĩka 30. Githĩ Ngai ndatũtwarithia wega, githĩ Ngai ndatũrehete wega, tambe tũmenyithio mathaa. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Asante. Nĩ mũciĩ wa Tũginotana gũkũ arĩ kwa Inoro FM. Tũgĩthererũka rũcinĩ, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Karura wa Nyũtũ, tũgĩkũngũĩra mĩaka 20, tũkera Ngai we nĩwe wanatuĩka mwene ndume ĩyo wanatũrũĩrĩra. Ebeneza Ebenezeli. Tũnyitanĩre na mũtungatĩri ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩrĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri, na nĩ njũĩ nĩ ndamũnyitia. Bishop, good morning. Good morning to you, Wakarura. Wĩ thayũ? Nĩ warahũka wega? Ndĩna thayũ, nĩ njerahũrĩtwo wega nĩ Jesu nĩ ũndũ wa kũnyenda. Karibu sana. Amen. Geithie mũthikĩrĩria wa Inoro, ũmwĩre ũhunjagia kũ, na ũcoke ũtũhe kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Amen. Asante. Mwathani arogocwo mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Joseph Waitera wa Wandere kuma kanitha-inĩ wa AIPCK Gĩthũrai 45 Mũmbi stage, na nĩ ngũgeithia athikĩrĩria aitũ othe a Inoro FM. Mwathani amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ amũrahotire na thayũ, na nĩkĩo naniĩ ndoka njarahũkĩte nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atũre muoyo. Na kiugo kĩrĩa ndoka twarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Mathayo, na Mathayo nĩ 8 mũhari wa 1 na nginya mũhari wa 4. Onokorwo tũtigũthoma maandĩko macio mothe, no mũthikĩrĩria witũ no ũige nĩgetha no ũhote gũthoma. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu aikũrũka kĩrĩma-inĩ, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha, na mũndũ warĩ na mũrimũ wa mangũ akĩmwanĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, wahota kũhonia there, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Na arĩkia kũmwanĩrĩra rĩ, Mwathani nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda, honio ũthere. Kiugo kĩu kĩratwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu aragĩria mũndũ ũcio rĩ, na mahinda marĩa amwĩrire nĩ ũkwenda nĩ ngwenda honio ũthere rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, tondũ hau kĩanda amwĩrire atĩrĩrĩ, menya ũthiĩ ũkere mũndũ, no ũthiĩ wĩonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Menya ũthiĩ ũkere mũndũ, tondũ Jesu nĩ ambiririe akĩcotheria na akĩmenya atĩrĩrĩ, thĩna wa mũndũ ũyũ ũrĩa mũnene ti gũkorwo arĩ mũrwaru, no thĩna wa mũndũ ũyũ ũrĩa mũnene no andũ. Mwathani arogocwo mũno mũno. Akĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ thĩna wa mũndũ ũyũ rĩ nĩ andũ, tondũ we mwene nĩ aheanaga kĩoneki gĩake mahinda marĩa gĩtarĩ kĩrahĩa. Jesu akĩmwĩra, thiĩ na menye ndũgathiĩ kwĩra mũndũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani akũbangĩra maũndũ mega na agakũbangĩra maũndũ manene, no arauga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wonekaga mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ kwaria kĩoneki gĩaku gĩtarĩ kĩrahĩa. Nacio thũ ciaku citũraga cithikĩrĩirie, thũ ciaku citũraga cithikĩrĩirie na matũ, nĩgetha ũrĩaria kĩoneki gĩaku, nawe waria kĩoneki gĩaku magetha maũndũ ma kũraga kĩoneki. Cioneki cia andũ aingĩ nĩ ciũragirwo, cioneki cia andũ aingĩ nĩ cianinirwo, tondũ nĩ maciaririe na tũnua twao. Ũndũ ũcio ũrenda gwĩka-rĩ, ũndũ ũcio ũreciria gwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ-rĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ, ndũkere mũndũ. Jesu mahinda marĩa ahĩtũkaga maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ akorire mũndũ warĩ mũrwaru mĩaka 38, na akĩmwĩra nĩ ũkwenda kũhonio? Akĩmwĩra ĩĩ nĩ ngwenda. Akĩmwĩra rahũka, nake akĩhonio. No thĩna ũrĩa warĩ nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe watumũra kanua wambĩrĩria kwaria maũndũ marĩa ũrabatanya gwĩka na maũndũ marĩa we mwene ũreciria, thũ ciaku ciambagĩrĩria gwetha njĩra ya gũkũnina. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria mũtũthikĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai arokũririkana na agũteithie na ahande kĩoneki gĩaku, agĩgitĩre kũrĩ thũ iria ciethaga njĩra ya kũraga kĩoneki. Mwathani arokĩgitĩra, na Mwathani arotũma ũndũ wothe wĩcirĩtie gwĩka ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Nĩ ngũhoya Ngai ndĩmwĩre atĩrĩ, Ngai ateithie andũ aitũ nĩgetha mahote gũkinyanĩria cioneki ciao. Kũrĩ mũndũ weciririe kũiga wĩra, na rĩrĩa eciririe kũiga wĩra, o hĩndĩ ĩrĩa erire mũndũ, ũkĩoneki kĩu gĩgĩthira. Kũrĩ mũndũ weciririe ũndũ fulani na agĩciria nĩ egwĩka, o mahinda marĩa eririe, kĩoneki kĩu gĩgĩthira. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, menya wĩre mũndũ kĩoneki kĩu gĩaku, o ta ũguo Jesu amwĩrire atĩ menya wĩre mũndũ, no ũthiĩ wĩonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, ateyonanĩtie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, kĩoneki kĩna mbara nene, cioneki ci mbara, ona ũhoro wa ũtungata wĩ mbara, ũndũ ũcio ũreciria gwĩka wĩ mbara, no wĩ mbara mahinda marĩa waria kĩoneki gĩaku. Thũ yaku ndĩmenyaga ũrĩa ũrenda o nginya mahinda marĩa ũrĩaria. Na ndĩrenda gũgũtara rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, menya wĩre mũndũ ũguo wĩcirĩtie gwĩka na ũrĩa Mwathani arenda gũgwĩka. Menya wĩre mũndũ, no thiĩ kĩrĩma-inĩ ũthiĩ warie na Ngai nĩgetha akinyanĩrie thũ ciaku itanarahũka. Thũ ciroharagana iria ciũkĩraga kũrũa na kĩoneki, thũ iroharagana iria irũaga na mũtũrĩre witũ, na ithuĩ tũrwehanda na tũrorũgama nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngai witũ nĩ aratwarĩria na nĩ aratwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ makĩria ma tũnyoni, ithuĩ tũrĩ makĩria ma tũnyoni, na angĩkorwo nĩ aheaga tũnyoni gĩa kũrĩa, ona ithuĩ nĩ arĩtũhang'agĩra. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, menya wĩre mũndũ ũguo wĩcirĩtie gwĩka, menya wĩre mũndũ, nĩ ũndũ thũ ya mũndũ no mũndũ o take. Thũ yaku nĩ mũrata waku. Menya wĩre mũndũ kĩoneki gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, naguo ũrĩa wothe ũtanyĩte gwĩka, Mwathani arokinyanĩria. Wendi ũcio ũrĩ ngoro-inĩ yaku, Mwathani aroũkinyanĩria na arotũma ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, menya wĩre mũndũ, nĩ amu thũ ya mũndũ no mũndũ mwene. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na arotũma ũtheri wake ũmwarĩre, na arotheremia njĩra cianyu, nayo mĩrango yothe yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ arotuĩka wa kũmĩhingũra, namo matanya maku matuĩke ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani amũrathime, Mwathani amwĩke wega mũno mũno mũno. Ndĩramwarĩria ndĩ gũkũ Gĩthũrai, AIPCK Gĩthũrai 45, kũu nĩkuo thomaga. Ũngĩũka nĩ tũgũthoma hamwe na inyuĩ, na Mwathani nĩ ekũmũrathima. Thank you wa Karura. Thank you, thank you mũno ndungata ya Ngai, ciugo njega mũno makĩria watwarĩrie rũcinĩ rũrũ rwega. Amen. Ngai witũ arotũteithia gũkira na cioneki citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hallelujah. Mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkuona atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnyona nĩ ndĩ na namba ya thimũ Ĩĩ. 0728 128 304 0728 128 304 na kũnyona AIPCK Githurai 45 Mubi stage. Thengio mũno makĩria, Ngai wa muoyo akũrathime na ũtinde thayũ. Nawe Ngai akũrathime mũno wa Karura na Ngai arogwĩkaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen, amen. Thank you. God bless you so much. Thank you so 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 much. Asante sana. Ciugo thaka muno makiria, ciugo njega muno makiria cia gũtũrathima rũcinĩ rũrũ rwega. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre akristiano othe a kanitha wa Catholic matongoretio nĩ mwarimũ Jagoni na arĩa angĩ othe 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 mendete nyĩmbo icio, rũrũ rũmakinyĩre. Asante sana. Ikari rĩrĩ rĩmwe rũthaka mũno makĩria mithe mũgĩkũyũ. Rũgĩtũkinyirie wega ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 45 gũkũ arĩ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. No ndagĩka-inĩ ĩno twambe tũmenyithio mathaa, thaa 11 na ndagĩka 45. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Thank you so much. Rĩrĩa tũtigarĩtie ndagĩka oro 14 tu tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ igĩrĩ ithatũ cia kwarahũrana. No mbere ĩyo ngũkĩririkania atĩ Rembesha Maisha ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku, mwana witũ. Rembesha Maisha ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku. Angĩkorwo nĩ ũrabatara ciringi 10,000, no kũhihinya harĩa ha star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, ũgakorwo ũkĩgwatĩra ciringi 10,000. Ndagĩka nĩ 10, nengerane ciringi 10,000. Mwana witũ, nĩ wĩharĩirie? Ĩ narĩ korwo ndona tu andũ erĩ erĩ mena wĩtĩkio maige niĩ nĩ ngũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha, mahihinye star 272 star 1 hash, kĩrathimo kĩu ũrokĩamũkĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na ũririkane BCLB number nĩ 199, andũ makinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Twekũngũĩra mĩaka 22. Njĩtĩkĩrie nyambe njoe thimũ igĩrĩ ithatũ menye wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning, Inoro. Good morning, Wakarura wa Nyoto. Good morning. Wetagwo Barondi wa Thayũ Munyere wa Mbarira Batin Center, Nakuru County. Wenda kwarahũra Maina wa Magũrũ arĩ kũrĩa Mwĩkiĩ. Njoke njarahũre timu yothe ya kũhunjia thayũ, United Peacemakers Network. Ngai amarathime othe, magĩe mũthenya mwega. Asante sana. Thank you so much. 0722 200 720, 0722 200 720, ona kana 0735 989 989 niyo namba yako ya thimu. Afande Dani Mugo wĩ mwena wa Kayore, thengi mũno makĩria. Ũranjĩra nĩ warahũkire, nĩ warahũkĩte wega. God bless you. Miga Steve, nĩ ndakuona. Nancy Nancy izo, nawe nĩ ndakuona. Kĩrĩma wa Thũgũnũi, salimika sana hewani. Oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki wa Hana na Kande wa Gĩthicoi, thank you nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ. Good morning, Inoro. Halo, Inoro. Haro, Inoro. Kũrĩa wa Njuto. Ũtũma kwa gatheti. Kwa bana mkwenda wa kindu. Nĩguo. Nĩ ndĩ TV kusoma mohoro. Rĩu rĩ, nĩ kwa maina maina na mũndũ harĩa mũkũrũ-inĩ. Ndahũra ngathĩti. Nĩ marĩkũ wa ngathĩti aiga kĩndũ makinya ketatũ. Thank you, Michael wa gatheti, asanti sana nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Reverend Njoroge Ngwandaro wa People's House of Worship Kagio, ũranjĩra wakarura geithĩka na ũngĩthiri family yothe ya Rebecca Ngwandaro, thengiũ mũno makĩria. Wakarura, good morning, ngeithĩria aruti akwa a wĩra na landlord nĩ Maina wa Magũrũ ya kũrĩa mwena wa Mwĩki. Nĩ ngatho, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tagwo Njamba wa Makutano na nĩngakwĩra hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Penuel Wainaina ũkanjĩra wa Kĩrere arahure mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ. Good morning, Inoro. Hello. Hello, good morning, Inoro. Good morning, Wakarura. Yes. Sema kuma Maiga Fatima. Ndakorora Maina Maina Nyĩrĩ. Na Home Exville. Na ũkahorahoria redio yaku tũkaiguithanie wega. Ĩ githĩ tiguo, mwana witũ? Ĩĩ, natinda wega. Asanti sana, thank you so much. Gideon Wanyoike, salimika sana hewani na arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega. Ndigĩtie thimũ igĩrĩ ithatũ nĩgetha ngorwo tũkorwo tũkĩarahũrana rũcinĩ rũrũ rwega, na ngũririkanie atĩ tũrakũngũĩra mĩaka 22 ya ũtugi na wega wa ithe witũ. Good morning, Inoro. Wakarura. Ũyũ haha mwarĩ wa Nyũtũ. Ĩĩ, wega rũcinĩ nĩ mwendinda wa kuma Kibiciai. Ndahũra maina na thithite Kibiciai ũthiĩre wa Kibiciai gatito kangari Mũrang'a. Matito wa Tai othe ngamambĩrĩria mũthenya mwega na ũgĩtinde mũthenya mwega. Asanti sana, onawe tinda muthenya mwega. Ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Arĩa me diaspora, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na atũme mwĩtongere mwĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Good morning, Inoro. Mwathani agocwo, Wakarura witũ. Mwathani atũgĩre mũno makĩria. Wakamano kuma Kĩrere, ngũcokeria ngatho nĩ gũtũtwarithia wega. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ameni. Na nĩ njũĩ kiugo nĩ ũtũmĩirwo nĩ patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCAGW. Ĩ nakĩo. Na nĩkĩo mũgwĩthoma hau Jesu aingĩrĩte, na nĩ njũĩ rĩu Jesu e kũu. Kana ũmũthĩ nĩ egũthiaga kũrĩa megũthiaga? Nĩ ta egũthiaga kũndũ we. Nĩ ta Ĩĩ, egũthiaga nĩ ndĩramenya nĩ marĩgera kinya keno. Ĩĩ. Ĩĩ, nina nĩ marĩetererwo nĩ mama neria ciĩ harĩa koimbe magĩthiĩ kũrĩa Kangĩma. Nĩguo, nĩguo. Ĩni mũndũ ti Mwangi Njogo ndarahũke na Paũlũ Mwangi Kĩbico na Ndirango wa Bamko othe kinya Tito wa Cai wa Marigiti na Maina wa Mwĩkirĩ. Ĩĩ. To haha. Nĩ ngatho no haha. Rathimwo nĩ Ngai ithe witũ. Ameni, ameni. Wakamano. Thank you so much, Wakameno. God bless you so much. Thimũ ya mũthia mwana witũ tũkorwo tũkĩrĩkia kwarahũrana rũcinĩ rũrũ rwega na kwendithanĩria mũthenya mwega kũrĩ arata aitũ ona family citũ. Good morning, Inoro. Hello, good morning. Good morning. Wagĩcoka o rĩngĩ gũgũkĩrere ĩ. Ĩĩ. Gũgũkĩrere nĩ twendete Inoro mũno. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Niĩ na nĩ njĩtagwo Panero Inaina. Ngwarahũrĩra HSU GW James Mũrĩithi wa Kang'ara ndakĩrĩ o kũrĩa Kĩrĩnyaga, ũcio ti patron witũ twendete. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ rĩ. Ĩĩ. Na mwarimũ Njagoni othe na wagũgĩtinde mũthenya mwega na Cirũ harĩa arĩ nĩ njũĩ no arakĩenjoy holiday kariu. Ĩĩ. Thengiũ, tinda thayũ. Thank you so much, onawe tinda thayũ. Thengiũ mũno makĩria arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra. God bless you. Hai Wanyũtũ nĩ gĩtaũ wa Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ sana. Asanti sana. Wakarura tũmũkumie Yesu Kristo na nĩ ngauga tũmũkumie mahinda marĩ mothe. Ũkanjĩra pamoja sana. Arahũra mashabiki othe athererũka nĩ kĩhara wa Subukia. Good morning, Wanyũtũ. I am Florence from Mukinyai Moro, niko tuned, wishing wana kijiji wote wa Mukinyai na wapi na Witima a blessed day. Thank you so much. Sun City wa Matara, thank you muno makiria. Present kabisa etagwa wa Ben kuma Marava Kimushu, thank you muno makiria. Wa Milka Gikonyo kuma Kiabogo wa Njohi ũranjĩra happy birthday to Inoro, Ngai amũrathime, tukaiga ameni ameni. Wakarura geithĩka etagwo Sami wa Kinangobu nikiwa Ruiru, wataalam niko tuned sana. Ngoro ngĩamũkĩra thimũ ya kũrĩa mwena wa WhatsApp. Good morning. Ĩĩ Wakarura. Ũyũ haha. Ĩĩ Naikuru twĩ thayũ. Ehe. Nĩ Kuria wa Kariera Snacks. Ehe. Njarahũre family ya Moses Kuria me Kĩarũtara. Gakonyi ka wa Jane Nĩguo. Na customer ciothe cia Kariera Snacks magĩe na mũthenya mwega. Asante. Nawe ũtinde wega. Thank you so much. Thank you so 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 much. Ya muthia ya WhatsApp. Good morning. Good morning too. Kwĩrwo atĩa Gideon Wanyoike? Wega mũno Wakarura witũ. Gũkũ tũtikĩrĩ gũkũ Rwaka bypass. Nĩguo. Kĩnjarĩra mũndũ ũgwĩtwo Njamba wa Makutano. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wakiri wa Mũrera rĩ. Ehe. Na timu yothe ya Wakaruci rĩ. Ĩĩ. Matikĩgĩa na wiki njega my sister. Asante. Karibu. Thank you so much, Team Wakarush, Team Wakaruwanyu. To God bless you, Team Inoro FM, my silent listeners, othe, othe, othe. Arĩa matũthikĩrĩria na matinahota gũtwandĩkĩra. God bless you. Mũthenya nĩ mwega na mũrathime ũyũ hatarĩ na nganja. Ngĩcokereria nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa twatũmĩrwo na our patron. Mũnyamarori Ngai ũtehengeshaga inamĩrĩria gũtũngĩ gũkũngũiya we ũtũmĩte rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga. Ing'etia rĩaku nĩ rĩingataga wagi na ũkarehe bũthi. Ng'ethe Steve, thank you, nĩwe ũratũhingĩra tabarĩra, ũkatũhingĩra tabarĩra ya thererũka mũthenya wa Monday, mweri 21, mweri wa mũgwanja, mwaka wa 2025. Patron witũ Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, HAC OGW, Salvation Army number 817, nĩ arĩkĩtie gũtũtũmĩra kiugo thĩinĩ wa Atũmwo 17 mũhari wa 29. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩa? Na patron ũtũtũmagĩra ciugo he imwe tũtarĩ twathoma ma. Atũmwo 15 mũhari wa 29. Nĩ njũĩ kũrĩ na aingĩ matarĩ maigua kiugo gĩkĩ. Kĩraiga atĩa? Mwĩthemagai kũrĩa kĩndũ o gĩothe kĩrutĩirwo mĩhianano, mũtikarĩage thakame kana nyama cia nyamũ cia gũitwo, mwĩthemagei ũmaraya. Mũngĩthema maũndũ macio rĩ, nĩ mũgwĩka wega. Tiguoi na wega. Atũmwo 15 mũhari wa 29. Reke ngũthomera rĩngĩ. Mwĩthemagei kũrĩa kĩndũ o gĩothe kĩrutĩirwo mĩhianano, mũtikarĩage thakame ona kana nyama cia gũitwo, nyamũ cia gũitwo, na mwĩthemage ũmaraya. Mũngĩthema maũndũ macio nĩ mũgwĩka wega. Tiguoi thayũ. Ndĩkĩrĩ ũyũ nyongerere. Mwĩthemage ũmaraya. MC Chapo geithĩka mũno, etagwo patron. Tũtũmagĩra ciugo imwe tũtarĩ twathoma maandĩko, na no wega tondũ kiugo gĩothe kĩandĩkĩtwo kĩandĩkĩtwo nĩgetha gĩtũmenyithie, gĩtũtare, gĩtũcokie gwake. Very nice. Kariuki Mũcibi wa Gathambi, thank you. Mwalimu Jagoni, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bidani, thank you. Mwalimu Kimiti, thank you. Ũmũthĩ ndĩrona ta twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Mũcwe, nĩwe wĩ gũkũ rũcinĩ rũrũ rwega, na ngwĩciria nowe ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ make. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo MC Chapo, thank you so much. Arĩa othe manyitanĩra nani rũcinĩ rũrũ rwega, rĩ rũcinĩ rwa Monday, ngiuga asante sana, nyinyi ni wabarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Reverend Peter Ngugi wa House of Worship Church, God bless you so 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 much. Ngai atũme kũrĩa guothe mũgũthiĩ kũ hustle mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo gwĩ kũndũ kwĩna kĩrathimo. Gen Z njiguaga makiuga hustle ijipe, na koguo ũmũthĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ, angĩkorwo ũgũtinda nyũmba ũkĩruta mawĩra ma nyũmba, angĩkorwo ũgũtinda mũgũnda mwana witũ, angĩkorwo ũgũtinda barabara ũgĩtwarithia ngari, angĩkorwo ũgũtinda wĩra-inĩ, angĩkorwo ũgũtinda toro, ta rĩu niĩ ndauma haha nĩ ngũthiĩ kũhurũka, ka weekend kau nĩ kandengeria mũno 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 makĩria, koguo ndagũkorwo na ndikuma nyũmba ũmũthĩ. O harĩa hothe ũgũtinda mwana witũ, niĩ ngwĩra kĩrathimo gĩa baba witũ kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ maithori ona kana kĩeha gĩgũikarie rĩu oro gwata hĩndĩ ciothe. Nake Ngai witũ angĩgatũkinyĩria ũtugi wake mũthenya wa rũciũ, no tũkonana same time, same place. Njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ Mũcwe. Good morning. Good morning. Kwĩrwo ate? Nĩ kwega mũno. Reke njuge tũtioyaine na maitho. Na maitho. Tondũ naniĩ ndigĩkoragwo ngĩũka mathaa-inĩ maya. Yes. No rĩu gũkĩrĩ na mĩtaratara ĩngĩ. Jeff Kuria nĩ marathiĩ mũgithi. Nĩguo. Mũnene mũno wa gĩtarũ gĩkĩ. Na Kenya Ox ndarĩ hakuhĩ. Nĩguo. Rĩu gwagĩtuĩka mũcwe rĩ. Nĩwe ũgũikarĩra gĩturwa kĩrĩkũ? Kĩu. Na nĩndakena mũno tondũ nĩ watũtwarithia wega mũno. Asante. Ona tiga nĩ hanini, korwo nĩ harĩa ũngiuga wĩ mũtungatĩri rĩ. Nĩ ingĩaturia maru ũkĩhoere. No ithenya rĩu nĩ rĩkĩrĩ mũndũ wĩtagwo Bishop Mũturi wa Mũirũ. Mũturi wa Mũirũ. Yes, otherwise kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno makĩria. Yes. Ithuĩ nĩ twarĩkia gũthĩrĩrĩka. Rĩu tũgũtige haha nawe. Yes. Tũtwarithie wega ta wega. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo hamwe nawe. Nĩ wega mũno. Thĩinĩ wa mathaa maya ma gĩtigarĩte. Asante sana. Bye bye. Na ngĩririkanie mũndũ wothe atĩrĩrĩ. Yes. Thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, nĩguo bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama njĩtanĩre ciringi 300,000. 300,000 hau hatirĩ kĩũria. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩamũkĩra 300,000 nĩ ũrĩa ũkuoya thimũ yake athi harĩa ha star, ahane tarĩ kũhũra ũrahũra thimũ. Yes, yes. Star 272 star 1 hash. Wona wahihinya nĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ hau gakwĩre wĩkĩre pin yaku. Gwĩkĩra pin nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100, na rĩu wĩ handũ ũngĩkorwo wĩna mweke wa kwamũkĩra ciringi 300,000. Amazing. Nĩ mwaigua ũhoro. Nĩ thinacara. Bye bye, God bless you. Njĩtagwo Wakarura wanyu tu. Inoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, ndĩrehoka nĩ warahũkĩte thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mũthenya wa mwanya mũno, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ĩkĩhingia mĩaka 22 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũmemerekia. No rĩu ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ, kũrĩa minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya eheranĩtie na mahĩtia kũrũmĩrĩra makaya ma arĩmi a kahũa arĩa matarenda kũrĩhagwo mbeca cia magetha mao na njĩra ya thimũ. Oparanya oigĩte mbunge ya bũrũri nĩyo yatabarĩire ndereti ĩyo, na aroiga we no gũkinyanĩria arakinyanĩria watho mũhetũkie. Ĩndĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mũkũrwe-inĩ Wokiri John Kagucia nĩagithĩtie kĩene mĩario akiuga thirikari nĩ ware ĩkungĩtie na ĩrongoreirie kũrengaga arĩmi igoti kumana na marĩhi marĩa marĩonaga ma kahũa. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩa arĩmi icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na mũno mwena wa Gĩkũyũ-inĩ makoretwo magĩtetia mwerekero ũcio, makiuga no ũcũngĩrĩre kũhagũka gwa thothaitĩ. Sasa mimi ni waziri wa cooperative, tena niuwe cooperative, nitakuwa waziri wa nini? Enda uliza mbunge wako, usiulize Oparanya, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa gavana, sikuwa mbunge, lakini mbunge wako alipitisha, kwa sababu hiyo ni kazi yake. DSS ndĩrahĩtũkio nĩ mbunge tondũ watho wa kahũa ndũrĩ ũrahĩtũka mbunge-inĩ. Ici ciarĩ regulations cia waziri, na regulations cia waziri mbunge ihĩtũkagĩrio tu committee-inĩ ya delegated legislation, na itihĩtũkaga irĩ watho ũcio, ti watho, ĩyo ĩthiagĩra thĩinĩ wa committee, na committee wona yarora yona nĩ ũguo no kũ-adopt ĩadoptagwo. But the issue of DSS ĩyo ti adopted, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ ya implementwo. We nĩwe ũrenda kũ-implement kĩa hinya. Nĩ riboti tũratabarĩrwo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Rware Theuri wa Mbogo, na ĩrĩa tũkwamũkĩra wega mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ Nyandarũa kũrĩa ũici wa mĩtambo ya gũtambia hinya wa thitima kana transformer ũgũmĩire matũũra maingĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau na gũtiga mũingĩ ũrĩ nduma-inĩ. Ciĩko ici nĩ icũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa ekinaĩ makoretwo makĩoya mweke wa gũkorwo kũrĩ na nduma na magatabania ciĩko cia ũici wa mahiũ oro hamwe na kũhithũkĩra mĩciĩ ya mũingĩ. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Karau mbunge-inĩ ya bũrũri Njũgũna wa Kĩaraho nĩorĩtie honge cia ũtuĩria ituĩranie na arĩa makoretwo magĩkuruhana na ciĩko icio, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. No nĩ kũgĩte na ekinaĩ maroka makaburania transformer ici, na horo ũcio nĩ ndũiguĩte Karau, rĩu ndaigua kinya Ndaragwa nakuo nĩ mathiĩte makambura transformers. Niĩ ngwenda kwĩra ekinaĩ acio na ndĩmahe woni atĩ mamenye their days are numbered. Kĩaraho augĩte thikũ cia aici acio nĩ ndare, na akoria mũingĩ gũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩtambo ĩyo. Tũtingĩtĩkĩra tondũ rĩrĩa wahutia transformer ĩrahe andũ 300 thitima, na ithuĩ na mũcera na ajumbe arĩa angĩ tũtikomaga tũgĩetha thitima ici kana transformer ici. Ũcoke ũkagĩa na mũndũ either andĩkĩtwo kana arutaga wĩra Kenya Power nĩ ũhoro wa transformer, magoka maka dismantle. Kaũndũ karĩa mararora hau nĩ nyamũ ĩtagwo copper, kaũndũ ona matangĩendio na ciringi 100,000, no maka affect aikari kuma 300 kana makĩria. Nĩ ngwenda kũmahe warning mamenye their days are numbered. Nĩ tũramonita na nĩ tũramenya amwe ao ona makorwo mahetwo contract nĩ Kenya Power nĩ moĩ ũhoro wa transformers. Koguo ũhoro nĩ tũkũrũmĩrĩra, na nĩ in the final analysis nĩ njũĩ nĩ tũgũ catch up with them. Na inyuĩ raia nĩ ngwenda mũtuĩke your own security. Aikari a itũũra rĩa Kĩganjo mwena wa Olkalou nĩo ica ikuhĩ kũhutio nĩ ũici ũcio thutha wa mũtambo wa transformer ũrĩa ũtambĩtie hinya wa thitima mwena ũcio kũiywo. Twakora transformer ĩnjia na rĩu no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna ũici mũno wa ng'ombe na thitima ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũteithia na maũndũ maingĩ mũno. Kũgerera thitima ĩyo tũgakorwo a gũteithĩka ithuĩ ta vijana na rĩu ta thaa ici gũtirĩ na ũgitĩri. Tũkarigwo mũici ũyũ aumire kũ, tũkarigwo kana aumire itũra rĩrĩ kana aumire itũra rĩngĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuma kũraihu amenye itũra rĩrĩ rĩrĩa tũikaraga. Koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩingĩrĩre ĩtwĩkĩrĩre transformer na ĩtũrorere maũndũ marĩa marathiĩ na mbere itũra rĩrĩ. Nĩ ũndũ wĩkĩrĩte aikari acio wagagu mũnene makiuga mũtambo ũcio waga gũcokio na ihenya maya kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũnyamario nĩ ekinaĩ. Na gũkũ nĩ gũkoretwo na ũici mũnene mũno, no twende thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nginya mbũri nginya ng'ombe nginya kĩ nĩ kĩraiywo rĩu nĩwona marekĩrĩria na transformer kũiya. Thitima yatuĩkire nĩyo maũndũ mothe, nĩyo kuona, nĩyo kũruga, nĩyo maũndũ mothe, koguo no twende ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nja bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire 17 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mĩtino ya mũiyũro wa kĩguũ oro hamwe na ituĩka rĩa tĩri bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro. Honge cia kũhũrana na mogwati bũrũri-inĩ ũcio iroiga namba ya ikuũ yahota gũkorwo nĩ ĩkuongerereka kuona gũkinyagia rĩu andũ makĩria ma 11 matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Mbica cia nyũmba cia mohoro nĩ cionanĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩmwe itũũra-inĩ rĩũĩkaine ta Chapyong magĩthererio nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩrathiĩ na mbere. Ndagĩka 6 thutha wa 9 rũcinĩ. Macio no mohoro na njĩra ya matemo. Amũkĩra